Aingĩ a arĩmi arĩa mĩgũnda yao ĩthakarĩtio nĩ ũruru wa mũmera wa nyanya kuma kaunti ya Kirinyaga marauga makorire aciari ao makĩrĩma kahũa no thutha wa ihinda makĩgarũrĩra kumana na mathĩna marĩa matũnganaga namo ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Kahũa nĩ twarĩmaga no nako nĩ kagire mbeca nĩkĩo twacokire mwena wa nyanya ona gũtuĩka rĩu nacio ũrĩmi wa nyanya wĩ igũrũ mũno. Kĩmera kĩngĩagĩra, arĩmi aya marauga mahotaga kũhingia mabataro mao mothe na makagĩa na hinya wa gũcoka mũgũnda marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa magetha ona maingĩ makĩria. Tukona ũrĩmi naguo wa nyanya ũngĩrĩma no ũkũrererie mbia kana wage. Ũngĩkũrereria mbia nĩ ya gũteithia no ũngĩkorete mbia nĩ wabĩa. Tondũ ũbatithĩtie ithandũkũ rĩa kũna mbia no ũigue 7000 8000 rĩu ũngĩtua na mathandũkũ ta athatũ kana atano no wĩteithie. No kwa ihinda arĩmi aya marauga nĩ mathumbũrĩtwo nĩ kwaga ndawa nginyanĩru na kwaga ũtarani wa maabitha a ũrĩmi na koguo amwe ao magekora hatĩka-inĩ. No rĩu iria ingĩ tũrareterwo gũkũ nĩ ngũrani mũno, ũragũra ĩno ĩkaga kũnina, ũkagũra ĩno ĩkaga kũnina, rĩu no tũrie thirikari athondeki ma ndawa mathondeke ndawa ĩngĩteithia mũrĩmi. Ta cia maĩ ina goro makĩria cia mũtu na ndawa ya maĩ nĩyo tũtegemeagĩra ĩkorwo ĩkĩthondeka nyanya ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nyanya ndawa ĩyo ĩna goro ũguo ĩna goro na niĩ ta niĩ handũ ndĩkĩthiaga nĩ ũkuona maita maingĩ nĩ ndĩratĩrĩria kũbubĩra ndawa ya maĩ ya goro ya tũgunyũ tũu tũgoka tũka affect nyanya ĩrĩkũ. Matũteithie na okorwo nĩ fertilizer tũgũithagĩithĩrie mbei na ndawa getha tũkĩbote kũruta wĩra tuone kĩndũ. Nyanya gũtharĩkĩrwo nĩ tũtambi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marauna mũrĩmi guoko, no mangĩhota kũgĩa na ũhoti wa kũhũrana natuo, marauga matingĩkerira kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Ũkarĩma nyanya kwĩ imeri igĩrĩ ĩgagũcina ũkamba ũgatigana nayo, ũgokĩra ũkarĩma rĩngĩ ũkendia akorwo nĩ kagombe wagikia kuo gakabĩa ũgacoka ndĩ rĩngĩ. Kwoguo nayo thirikari ĩngĩ ya gũtũrora tũgũtũrĩra kaũndũ kamwe igũrũ ndĩ igũrũ ndĩ. Arĩmi aya mangĩamũkĩra ũteithio ũrĩa marabatara maugĩte mena mwĩhoko wa kwararamia ũrĩmi ũyũ na mambĩrĩrie iganda cia gũthondeka indo ingĩ iria ciumanaga na nyanya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.